Kanitha-inĩ itiganĩte iria tũcerete gũkũ bũrũri-inĩ, tũratũngwo nĩ mbica ya andũ mararũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nginyagia gaturumo ka mũthia. Kwanĩrĩrwo kwa riboti cia mũrimũ wa COVID-19 gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ gũtũmĩte andũ othe mebarabarie na magerie ũrĩa mangĩhota gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnatherema. Rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kanitha itiganĩte, no nginyagia etĩkia methambe moko na thabuni, ũndũ ũrĩa ũtakoragwo wĩ mũtugo kanitha-inĩ nyingĩ. Mũcirika akĩingĩra harĩa kanitha-inĩ tũtiretĩkĩra aingĩre, agethamba wega na maĩ macio, na maĩ macio bado nĩ twĩkĩrĩte ndawa na ngacibũ tũkamĩhũra ndawa ĩno ya sanitizer. Tumeshangaa sana leo kufika kanisa, tumeoshwa mikono na hii mambo haijawahi onekana huku Machakos tena. Nginya ciana na andũ agima twamathambia na thabuni ũrĩa twĩrĩtwo tũhũthĩre, na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ tũgũthiĩ naguo na mbere nginya hĩndĩ ya mũrimũ ũyũ ũgathira. Kũngĩ magongona ma kanitha magĩcũngĩrĩrio gũcenjio mathaa nĩguo gũtigĩrĩra andũ aingĩ matinaikara handũ hamwe kwa ihinda iraya. Tumepunguza yale masaa ambayo ni ibada, ndiposa tusikae hapa kwa ibada kwa muda. Na kũrĩa kũrĩ mũtugo wa Akristiano kũgeithania gatagatĩ-inĩ ka igongona, mambĩte kũrũgamia mũtaratara ũcio nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkanĩrĩra mũrimũ ũyũ nĩ wathira na Kenya macokerere mĩkĩre yao ya maũndũ ta mũtugo. Katika sala ya mwisho sisi huwa tunasalimiana na leo hatujasalimiana kwa hakika, tumeinuliana mikono. Of course it's challenging not to greet hands, especially for Christians, but now we are obeying also what the WHO is guiding us. Ona gũtuĩka kanitha-inĩ imwe etĩkia matinekinyia ta mũtugo, atongoria a makanitha nĩ mambĩrĩirie mathomo gatagatĩ-inĩ ka magongona ma gũthomithia etĩkia mĩikarĩre ĩrĩa ĩkũmateithĩrĩria kwĩrigĩrĩria gũtambia mũrimũ ũyũ ũrĩa wĩinainĩtie thĩ yothe handũ yarũma. Tũramathomithia personal hygiene, ona to kanitha, nginya mũciĩ mũndũ aikara e mũtheru. We want to demonstrate that indeed, even in the face of the threat that is ahead of us, we need to be courageous, we need to be strong. Thirikari nĩ yũrĩtie Akenya metheme gũkuhanĩrĩria hatarĩ gĩtũmi o hamwe na kũrũgamia magongona matiganĩte ma mũingĩ marĩa mangĩteithĩrĩria gũtambia mũrimũ ũyũ ũgwati. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.